Hingo ciothe kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩanagwetwo hakiri-inĩ cia endi a mũbira, mbica ya Raila Odinga nĩyo yũkaga. Kwanjĩrĩria ngarangano-inĩ ya mwaki ya mashemeji ĩrĩa Odinga ekinyagia nginyagia kũrũgama gwake na irabu ingĩ bũrũri-inĩ. Itanya arĩ gũkũria ũthaki wa kagi, ũndũ ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yake gĩtina. And he has restored confidence in a lot of our fans and also taken part in giving confidence to our sponsors. For example, it was not until 2012 that he was able to procure on our behalf the support of Tuzo. Ica ikuhĩ mbere ya kumagara kũmatha ũrigiti bũrũri-inĩ wa India, Raila Odinga akĩonekana na ũtongoria wa kĩrabu gĩa Kogalo. I just got a call from him asking me to go to his home in the morning of Friday 3rd, and I was surprised at a donation to the club of 10 million shillings in cash. And that normally gives a lot of motivation. First, it also enables us to settle a number of debts. And those are kind of rare donations from people who do not are not concerned with the club. So Raila ningĩ ararĩ cambĩki woma wa kĩrabu kĩa Arsenal rigi-inĩ nene ya Ngeretha EPL, na kũrĩa hingo ciothe mandĩkithia ũhotani ataraceragĩrwo kũmonia wendo mũnene nenda-inĩ ciake. Kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ rungu rwa President Hussein Mohamed FKF magĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba ya Raila Odinga na itemi rĩrĩa aranyitire mũbira-inĩ. The country has lost an ardent supporter of sports, especially football. And I remember working closely with him in 2010 when I was the chair of the Harambee Stars Management Board. And he had shown his commitment not only as a leader in mainstream politics, but also in support of sports and particularly football. Ica ikuhĩ mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, Odinga akĩaga gũtĩra ngucanio oro na ĩmwe na ningĩ agĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũgama na mũthaki Ryan Ogam ũrĩa wonire kanya kĩrabu-inĩ kĩa Wolfsburg bũrũri-inĩ wa Austria. Rĩu FKF ĩkĩrũgamia ngucanio ciothe cia rigi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũcakaya Raila Odinga. Akenya mĩena ĩtiganĩte nao makĩgathĩrĩria wĩra wa Odinga harĩ ũkũria na kũnyitĩrĩra mĩthako bũrũri-inĩ. Kenda Ulaya alikuwa very very strong supporter wa klabu cha Arsenal, na pia wakati wa games za Gor Mahia na FC Leopards hakuwa anakosa uwanjani, ulikuwa unamuona nakuja anapeana kitita fulani kwa hao wachezaji Gor Mahia na FC Leopards. Ukiangalia pia wakati wa Harambee Stars wakicheza pia alikuwa anapeana kitu fulani. Raila Iraige nĩ arendete mathako mũno, nĩ mũraririkana nĩ aratũtangathagĩra mĩbira hĩndĩ ya siasa, sijui kadege na mpira na kĩ agatũtangathĩra, no mathako Kenya nĩ makuo. Koguo wici ya Raila araigĩte atĩrĩrĩ, mũbira wa Kenya ũrũgamĩrĩrwo ti nĩ athuri akũrũ arĩa meho rĩu ndagĩka ĩno, araigĩte kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ ethĩ. Harĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia mate baba wao, no harĩ bũrũri twate mũtongoria ũrendete kuona mĩthako ĩgĩtherema. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuirũ.